Jitagwo Charles Wahome na jikaraga Nyahururu, Laikipia County. Odore ni tondake igwa president nenda kwarĩria nation hwaĩ-inĩ kĩndũ kĩa mbere abe arogamie kĩndũ gĩtagwo goonism. Kĩu nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ hatari mũno na nĩ kũgiria andũ a Kenya makorwo na wĩyathi wa kũigana. Ningĩ akorwo nĩ ũcio mũnene wa gĩthurano, niĩ nĩ ngũria akorwo transparent. Marĩtwa njĩtagwo John Mũndia kuma Nyahururu Igwamĩtĩ ward. Nĩ tũraigua mũnene wa bũrũri nĩ agũkorwo akĩaddress bũrũri hwaĩ-inĩ, na niĩ maũndũ marĩa ndingĩenda mũno akorwo akĩaria nĩ maũndũ megiĩ insecurity, nĩ tondũ bũrũri ũyũ insecurity ĩ thĩ mũno, na no nyende kinya na minister wa security Kipchumba Murkomen ũcio nĩ aremirwo nĩ wĩra biũ. Rĩu niĩ no nyende akorwo akĩmweheria, ekire mũndũ arona biũ no ahote kũruta wĩra. Amarĩtwa nĩ David Gitonga kuma Nyahururu, na nĩ twakĩigua mũnene wa bũrũri nĩ agũkĩaria ũmũthĩ. Nĩ twakũhoya mũno mũnene wa bũrũri, tũkwĩnyihĩirie mũno ta president, wambĩrĩre na kũbuta mũndũ wĩtagwo Murkomen, tondũ ũcio nĩ minister wa press, ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga, na agĩe na agenda yake ti gũkorwo atĩ no Gachagua. Kũrĩ andũ mararathũkia mĩcinga ta gũkũ Karau tũronaga, ambe anyite andũ acio, anyite andũ arĩa angĩ marahũra andũ horera, arĩa anyite andũ arĩa angĩ maraiya ng'ombe, no ti ũhoro wa gũtindagwo press na ndarĩ wĩra araruta. Etha mũndũ ũngĩ wĩna hakiri njega ũngĩhota kũruta wĩra ta minister wa internal security, no Murkomen nĩ tũrakũhoya ĩkorwo ĩrĩ agenda number 1 ya kũmũbuta. Thengio mũno, njĩtagwo Francis Njega kuma kaunti ya Laikipia taũni-inĩ ya Nyahururu. Ũmũthĩ nĩ tũramenya president nĩ akwarĩria mũingĩ wa bũrũri, na maũndũ marĩa ithuĩ tũrerĩgĩrĩra wa mbere nĩ ũhoro wa kũnyita andũ mĩgwate. Kenyans nĩ manyitĩtwo mĩgwate mũno, na arĩ ta mũthamaki na mũtongoria wa bũrũri nĩ tũkwenda kũigua maoni make harĩ ũhoro wa ũnyiti wa andũ mĩgwate na ciana citũ igakorwo ciũragĩtwo mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩcoka gwĩciria maũndũ-inĩ macio nĩ ũhoro wa wĩyathi wa Kenya gwakinya nĩ kura. Mĩtugo ta ĩno tũronire oro Karau, andũ magĩũka na mĩcinga mũthenya me ngari igũrũ, andũ acio tũkĩrwo nĩ minister wa security nĩ mekũnyitwo, matinyitagwo. Kaĩ bũrũri ũyũ tũkarigwo kaĩ ũrorete ha? Ũguo pati ya mbere ĩrĩa ta Kenyans tũngĩenda kũigua nĩ ũhoro wa andũ ta acio mathiaga na mĩcinga daylight mũthenya Karau, andũ acio matũmĩtwo nũ, na nĩgetha Kenyans mamenye andũ acio nĩ anyite na makoerwo makinya marĩkũ.